Ina rwimbo. Gikao. Asa odhigo dio. You look wonderful. Thank you so much. Very smart. Nakaidia tugetagwo Sophie. Sophie. Oh, Sophie. Nikogeka maundu maya. Ni. Samwiru tu asiagioka haria. Smart ke haria ugetagwo Sophie haria Ruiro. How are you doing? Na niko chonjo. Ngina ndi sawa? Turei nawe muthenya wa Friday. Yes, wa muthi. Ni wa muthi. Turei nawe muthenya wa muthi. Tafirira yako ihoria. Karibu sana. Yes. Itakuwa Joy wa Masharia. Nani njitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Netora kanyo wekago. Karibu sana murori wa Inoro TV. Wanatuthikiria gwaku mucii mkore mwena wa Inoro FM. Waraturorera page ya Inoro FM kore mwena wa Facebook. Waraturorera kore mwena wa Inoro TV kore mwena wa YouTube. Koguo othe tukoragwo twi live nigetha gutigira maundu mothe ni makorwo makiri fit tena sana. Na ndona kindu gitagwo band yakwa. Umuthira njira usijaribu kuongea before sisi tuongee. Ama kubanduka. We madhieko. Usijaribu kubanduka. Wacha waongee. Bandi yongee tusikie maneno. Haya. Ewe. Haya. Ule kale kage thogo. Haya. Either nirwa redeem yo nini tone emoji. Roina gwatia. Let him go. Don't let him go. Don't let him go. Don't let him go. Don't let him go. Aya, hado otire tugite mahinda ri thakaja ine. Aya, chezene. Yo otire otire tugi ati tukiuga gatia ganyefe nyefe he. DJ Mark George. Don't let him go. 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 Oh, Lord, this weekend. Oh, Lord, this weekend. My love is. Hey. Oh, Lord, this weekend. My love is weekend. Oh, love is weekend. Chorus. Don't let him go. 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 Tigai. No. Wetu ekithagio interview te ondo ungiona wira we. No rathiginio niki tono wathigina riu Ngai mwathani. Ngai throats. Karibu sana murori wa Inoro TV. Muthenya wa muthu na generali na tugo wika ture mundu thago Joshua Kamuthamaki. Na ndenda generali. Tumurehea in style. Tuanze maneno. Mkimwana gikiri kiraina wega pio. I want to tell you this before he comes here. Na mwanake uyu twacemenye nake kundu gugwitwo Keno. Andu akeno makinjira ndokuma goko nginya uri thikiriria mwanake uyu uri araigua na jamaa yari hau ani yakite 1 ikitwira no nginya muthikiriria ni ndirenda tondu ndamuthikiriirie ri mwiraneri wa Inoro TV uthikiririe generali ne General John no etagwo generali nigetha unjire nie kana ndirahitirie kumuthikiriria nigetha tumurehe goko kana ukuigua twi Facebook live kure kwa Inoro FM kure mwena wa YouTube twi Inoro TV na toguo wika mwena wa TikTok ni tukuingira anytime from now kure mwena wa Inoro TV. Karibu sana njitagwo Joy wa Mashario rigi. Na ni njitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe?
Leta mtu. Hey, Generali mwenyewe. Kamera, yuko kujita. No ukanyite. Ara wewe Diego. Twende baba. Shwa. Abagwa. Shwa. Omoaka. Ana nyadiaga. Utuarira mwana. Samuel gakuo. Athutha wa mwaka. Araiagia. Uria Samuel yagagikuraga. Kioneki giaku araia. Ana araiagiria Samuel gakuo. Sawa Generale. Shwa. Wewe. Shwa. Neake niliangai Nego thikago ake Undu cio ugituma Kaya murathime Ni undu wa gwathika Kiongerera twana Samuel agikurira Nyumba-ini ya Ngai Kioneki giaku Raia Ana arayagiria Samuel gakuo. Woria yokoewo Sha. Wokera Lea heiro kioneki Turori magira Oe na wetie inya Na ndi ukurathimwo Generali Kioneki gikure Na kira yara iyo Ana ndi arayagiria Samueli gakuo Kioneki giaku Ayaraya Ana ndi arayagiria Samueli gakuo Kioneki giaku Ayaraya Ana ndi arayagiria Samueli gakuo Wokera Generali Wokera Okana otaitura Tiri nene ria Nineve Ria wa matumanire Ukiuga ni ukumanina Makirira Ngai Wathani ukimahonokia Makirira Baba Wathani ukimahonokia Kuona sana modo itako Tramaiki Joki na kuona sana Merisa na kuona sana Steven Kamau Hiram Kanambolde Mangeshi Masisi TV Tramaiki Joki na kuona tena sana Johnson Wanchiko na kuona tena sana Sarah Machari na kuona sana Yukia ngoro yako aringi Ujoke njira-ini ciaku Shwa Meciria makwa matherie Wokera Weruye kirikaniro Uhumbire Baba Rungu rwa mathagu maku
uhubire baba unguru wa mathagu maku Oigai Kuigia masini Yoko Sako General John Ijoini vira muigi Anaruta ni undu wakoa Ashonari dia thogora Uria mwene udutire Utekere Kai Uninire kigireko Utekere Baba Uninire kigireko Todie baba Sago General Joa Twende sana Igumonia wendo wakwa Averi tanungai Anyonaga ngoreka inaina Nanienda muonaga guonanda Anyonaga ngoreka inaina Nanienda muonaga guonanda Oma sana Kwani leo ni siku gani? Brayo ana brayo Yena muikene watu aria Atahuthagira karaiko Ui na kondika umbie Na ninguthie gukoma Ui na kondika umbie Na ninguthie gukoma Joy vinako Dio thagira Kakagego kakonjoria atia gukometa gwe Ukumenya thina itu Uratwaturaga murangai Wageria muno na kio Niguo tuone wira Wageria muno na kio Niguo tuone wira Etagwo Generale Wacha nisome komenti zenu 2-3 Yena muikine watu aria Atahuthagira karaiko Ui na kondika umbie Na ninguthie gukoma Ui na kondika umbie Na ninguthie gukoma Kayo kerege Kamera no turathie nayo Sago Generale wacha niangalie comments 2-3 Janoro vito diare kedo Ivana wa masalia watetaga Aigaga kwenda ruracio Anangu mwana Aigaga kwenda ruracio Mami kanangu mwana Omothe kare Waria ndio kwirwo Wilson Dosiana kuona sana Mary Full Boss Mokulia na kuona sana Kare Boss na kuona sana Jerry Waka huwa Tramaiki Joki na kuona sana Ken Moshiri Johnson Nyota na kuona sana Martha Wagoi Idia uiki Itu nawe mwendoa Irasiare itumaga korwo Onara taitu Imaga korwo Uikithania na muri wa mbisa Yuare igoro Mweri warite Nacio njata iguru igakenga
Iwakenga ni wendo vitu nawe mwendwa uthenyocio tukahikithanio. Peter Karanja na kuona sana, Johnson Nyota na kuona sana, Patepata na kuona sana. Ema zikwa Simon Malu na kuona tena sana. Alex Waja Mipishori na kuona sana. Idinyonete andu ingi bekite oiki toyu uthaka mwega wa kanitha-ini thutha wa mwaka muhikia kombuka gathie nehitite na ibuku na kanitha wale igohoro weri warite nacio njata iguru igakenga Iwakenga ni wendo vitu nawe mwendwa uthenyocio tukahikithanio. Uthenyocio tukahikithanio. Kennedy Moshiri Kennedy Moshiri na kuona sana baba. MC Chapo na kuona sana. Esha Iwastare na kuona sana. Isaac Kikige na kuona sana. Ijoki ngwenda unyumbulire kana niĩ ndũnyenda andũ rengũrũ magĩrĩra takagui na ngoro-inĩ yaku gũkorwo nyandĩkĩtwo na icoka onaka unyumbũrĩre. Ijoki ngwenda unyumbũrĩre kana niĩ ndũnyenda andũ rengũrũ magĩrĩra takagui na ngoro-inĩ yaku gũkorwo nyandĩkĩtwo na icoka onaka unyumbũrĩre. Twende mbio mbio hapo mbio, si ndio? Hawa generali Ijoki rĩrĩa tũnana wewe ndagakũnenga ndeto ũrĩa tũrĩgucagia bangi tũkĩrĩanga maica thutha-inĩ nĩ wendaga ithako nĩ ũĩ maciaro kaĩ tũgũtũra twĩtinĩnja. Ijoki rĩrĩa tũnana wewe ndagakũnenga ndeto ũrĩa tũrĩgucagia bangi tũkĩrĩanga maica thutha-inĩ nĩ wendaga ithako na nĩ ũĩ maciaro kaĩ tũgũtũra twĩtinĩnja. na kuona sana Dhoita Moini. Dhoita Moini, Dhoita Moini. Ndinge na undere kahinda na ningũtere gakwa nĩngwetereire kũigana tũkĩrĩanga maica nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtũcira twethega tigio kana karĩkĩro. Ndinge na undere kahinda na ningũtere gakwa nĩngwetereire kũigana tũkĩrĩanga maica nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtũcira twethega tigio kana karĩkĩro. Ricky Bakita na kuona tena sana. Paulo Gasi wa Kerigiti na kuona tena sana. Joram Buage Koba Dr. Kamau Garait na kuona sana. Renz wa na kuona sana. Itene njoki wakwa thutha nĩ mũgiano nĩngwetereire kũigana tũkĩrĩanga maica twĩtũra mũirĩtu na niĩ ndiĩtũra mwanake tene thutha mũgiano. Nĩngwetereire kũigana tũkĩrĩanga maica twĩtũra mũirĩtu na niĩ ndiĩtũra mwanake nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtũcira twethega tigio kana karĩkĩro. Cheza tene thutha nĩ mũgiano tene thutha nĩ mũgiano ona njoĩ gwĩtũra wĩ mũirĩtu na niĩ njenũrũ ndiĩtũra ndĩ mwanake njoki wakwa. tana shwa eni noma sana sante tene Nane mungiano ona njoĩ na niĩ njenũrũ
Yeah, Tago General. Thank you. No one, sir. Kawagi daka. India kwagi tini ya kuwe akara ne dai jandari yonjera tando kuma twenda ne di konyinge ndandirenda na uru aku kairetu kuma mothe tago twa mutumia na di kwenda ngene nei me akiaro kuma mothe tago twa mutumia wambo na di kwenda ngene nei me akiaro siro. Yeah. Simon Malu ati anaimba kama waidha. Tuko tunde sana Susan Wamboi na kuona sana. Onawe mugi gyure wakwawe. Tondo ne unyende tena ninga kwenda. Waeteria na kuiro kaiga shari. Tegwa wenda vitutule na mudingi. Umamode tago twa mutumia akeri na di kwenda ngene ne imbera kiaro. Umamode tago twa mutumia na di kwenda ngene ne imbera kiaro siro. Jawani shikewa. Jerry Baba nakuona sana. Scott John Helen nakuona sana. Michael Jogu nakuona tena sana. Sierra watching. Jawani shikewa. Maina watu bro. Inda siaka nesi akusio de siro. Okota ke menyaga nesi tonawe. Toenga imono atola dimbe. Etuge kaira dimbone kyo mudi. Kumamode tago twa mutumia. Nadi kwenda ngene nei mera kiaro. Kumamode tago twa mutumia. Nadi kwenda ngene nei mera kiaro. Wajare. Walk it out. Walk it out. Inora TV tuko live YouTube. Ora mwana wa Facebook tuko live. God ni wa Inora. Wacha niangalie 2 3. Comments. Ori oto nai ki moana urada Waka tiere ngadu Ai ga ni okore airi Amaria nyuko ai Okiriore monini Are riro na madena murada Oki siaro na dena Ai ga nukyo na jaria Kuro eni Kona veore mugima Te amo siari burada Ando ai mira na igoro O siari ne venga ya Kuya kere Ekia ke wonyi tete Shamara Zikwa na kuona sana Susan Boy Johnson Wanjiko na kuona sana Youngster Kajima Dr. Getao, how are you doing? Jaga wanyi na wamokua Ikale bina ke mwana bambulada Ego kwaga kuaga Iti no menge Ginya kerumi Ginya njarwa na njarwa Oge tiege domorura Yambulada Emo sango ekeirua Baba na maito umeto Kagia mono ate Sirio na gusiara Ate amusiari murada Wendo ai mira na igoro Usiari ne venga ya kuya keri Ekia ke wonyitete Jenny Wachiko wa Sunset na kuona sana wasana wako Trusa Patrick Kive na kuona sana Paul Gasi wake Rigiti Joramu wake Komba Gedhanga Doita wago ya msiso showa baraka Jerry wa Subadeya Wagale wa mwalimu Mogore wa Karoiro Abamba mwana michezo Salimika sana mama, we love you so much Mogore Neidia nathimo Orire Aniga akoa Itondo tio ikana no kamuiti
Anani Magarure Anani Magarure Bere Bere tu Bere Matiga Bere Bere tu Bere Matiga Rua Psycho Jerry Beba Joy Kaso Mambo mama Kanyanya Jerry waraka na kuona sana Idakena Ikwaria nawe Onani Onjega Ione duya Oko Irane muike Ila muike Baby na kuirira Ila muike Baby na kuirira Bere Bere tu Bere Matiga Bere Bere tu Bere Matiga Rua Wokera Rua Psycho Tuende sana Psycho Thunder Family Twende sana Divas Cosmetics na kuona sana Divas Cosmetics Niko Bazoo Yende wa mwe maigaga Nenyuwa ire daru manja hiye Nenyuwa yagurire maitu Enyua Ikembo nogithomo yare mire Ere mwarimu nogithomo yare mire Ere mwarimu Naririo kumikemba Uririkane ona maitho ndituragia Morire tene ona maitho ndituragia Morire tene Wasana wa Kutus na kuona sana Msisa Show Baraka Tenjo na kuona sana Jimmy Twende sana Urio kujua kalutu na moyo onaka na morati ngai patani akene urio nyuaga gakena akahorera ukina kya kanege nai akeiturura ukina kya kanege nai akeiturura na ririo kumikemba uririkane ona maitho ndituragia morire tene ona maitho ndituragia morire tene morire Era Shomara Nawaigua ngiuga ti njũru Angai Nenyuo nĩega gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ciana ciakwa igathoma na ikehumba akari kega ge barai nĩ ũgĩ akari kega ge barai nĩ ũgĩ na rĩrĩa kumikemba uririkane ona maitho ndĩtũragia morire tene ona maitho ndĩtũragia morire tene Ebarira Twe mwana wa YouTube live Inoro TV mwana wa Facebook na Inoro FM rekebie commenti nene kana goroge tabra ndo maiga naona Jimmy James na kuona sana Peter Kahigo kijana ya Kagumo Virginia Waro guy na kuona tena sana Okera Wari wa maitho tiga gwĩtigĩra wa mona au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tatugũkanio ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo kĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ireragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ningĩ na kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo tari kũrĩa ngũnji gũkacana General John Hawa sana
iri matire no tuko tamuneko weko narigito ciarigicani yothoni akirwo thie na mbura yure murinde makinya bare amukapiu kapiu ne mundu mutu yathia njenga maitu athire titutampiano ugitigo na baba na mwari wa maitu ugitigo gutiri ungiarutire ongeriko baba ndaturumbu yagia turaga kuangatha Antonio Kamau Johnson Wanjiko Stara Wangoi. Tunataka kujua kama ako single. Waigai. Wachanani na mtoto. Huyu ni wa shule. Sami Joroge Johnson Wanjiko, the philosopher. Shix Duko Nyachuma CCTV wa idara Kenya Joy James wa Igoro alisijao. Itondoro nungoro nungaga rore Kenya ine baba kunete higiri agambaga tanduti aitaniria na muthuri umwe wale wa itora muthuri tiari kabitha kamere njuru inegele betika kwari gisanjama baba kegoma muthuri gothare akiorago irabatiro babakionjera meketandatu tugitigorio wainde na mwari wa mai okirai Kazana kazana ina yeah Janoro John Tonesa Noma sana Mwagoyo no wonire kwa Inoro TV Odikererie kwa Inoro FM each and every Friday kumatha inya na nuthu shiotuko Baka subu baba bendire ire tuothe na ndure banguranira na riu ni ndi mugima ndarikirie kumya ngui tone baba bendire ire tuothe na ndure banguranira na riu ni ndi mugima ndarikirie kumya ngui Oire to mara njoririe baba katari mamburi ndamenya itagacagira gicego inene kunora tauni gicagacagia mundu kana kirimo ukaga gukurana njuma kana njuma biri Noma sana wewe chunga tauni gicagacagia mundu kana kirimo ukaga gukurana njuma kana njuma biri baba bendire ire tuothe na ndure banguranira na riu ni ndi mugima ndarikirie kumya ngui oire tu maranjoririe baba katari mamburi oire tu maranjoririe baba katari mamburi ndamenya itagacagira gicego inene kunora ay Sha Thunder family Kwani leo ni siku gani? Shamara riwa ndigire na matharau ugikombora githura ibothebo ukiugo kwenda tumaica twicama tunini twega ta thimu ya caina tunini twega ta thimu ya caina waigirio kwenda tumaica twicama tunini twega ta thimu ya caina iurororio kurite kwi maitu ugitwarana na mami ni kairetu ugitwarana na mami ni kairetu Paul Kimani wewe ati kiuno imekataa Jadida Karanja Julia Wanda Innocent Sara Mary Melissa Santoni
Kimani na kuona tena sana Johnson Nyota. Innocent Sara. Baire irio cia musitire sama. Yugaira bwine ne kwa imusie. Supaya johi yoke metua nyondo. Omuthenya no nginya ongeigere. Omuthenya no nginya ongeigere. Waigire kwenda to maisa twicama. Tunini twenga tathimo ya saina. Reuroro ryo kurite kwi maito. Ungitwarana na mami ni kairetu. Ungitwarana na mami ni kairetu. The philosopher na kuona sana Joshua Balisha. Mangesha CCTV ati kama Joy na dance mimi naweza dance. Wewe toka hapa. Georgie Totia, Duncan Kibosha, Stella Macharia. Na kuona tena sana. Ate Mary Melissa ngapenda muimbi. Wajo. Kutoka Kabati Keno Vaita wa keyboard. Watu wa Facebook muachane na mtoto wenyewe ati nekeraga kane kwithambiria. Mwana wothokia mwana wene. Kamutakiana andũ a YouTube matinegenaga ta inyuĩ. Arĩkĩũrio ndĩũragia na gĩkande ngoro mũno. Andũ aya kĩrĩkanĩro ngaganja cia kĩongiri ya kũranĩra kũmenya ũiruti hĩndĩ wambĩrĩria. Kainyoragire agiri ona arĩ mũrũ wa nyina ma nĩ ũiru. Karĩkĩ ũnjũragia na tũtirerũrĩra. Oyeo twetwo nĩ Ngai ciaku ĩkũhanana ũiru nĩ waku. Nitwa ukoro hau na tũgako tũtigĩre angĩbaki. Moririkane twena ka Joshua Kamuthamaki. Anytime. DJ She Capri. Jesse Kings. Ironda tandani ũkũgĩa na mwĩrĩ ũngĩmĩeo. Akorwo ndũrĩkomaga ũrarĩ ũgĩtetia Ngai kĩmũragia niĩ njenũrũ kaya kũgakire nakĩ tondũ wona ina karĩmbo gothe ũiga kagũrũ kĩa kĩrĩ. Ikarĩkĩ ũnjũragia na tũtirerũrĩra. Oyeo twetwo nĩ Ngai ciaku ĩkũhanana ũiru nĩ wakĩ. Twĩnitwa ũkoro hau na tũgako tũtigĩre angĩmakĩina. Albert Iboro na kuona sana. Joseph Mahiga. James Wangeshi na kuona George Mwenda. Stanley Mbogwa na kuona tena sana. Odoeta kwa MC Tony Philip Chege. MC Tony Albert Iboro. Keep Real JR 254. Duta wa Idera. Yeah. Atoire tana. Erikana. Ayaga na iromo egũgũthaitha tũciakwa cia nyona macikanjũria kayũrokagĩra ndibeite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka no ndirikanire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai ndiũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Idana Maria, dana idana, ongienda unyonie, imenyiria yaku, nandore waroria, udiona kungi, kwaguoni ngatweka, kirigare, tikeriganiro, usoka, nodirikanire, uane vega, Emmanuel wa Ngai, yodirikanite, nikioni ndasoka, uane vega. Shamara. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩtatira haha nĩho riri wakwa waimire mĩtheko yakwa yaimire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha no ndirikanire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai yũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Johana Waitito Ifrem Wama inakuona sana Hosan wa Kutuza Sabina Kajeri
Goita Goi Gurunga Lodge Duncan Kivasha Mariana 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 Mama Mariana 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 Hey kare kogo Shamara Mariana oya ge sisio wole kere age tomaga ngege Tadeka Mariana wole kere age adukirie kiongo Monyere wawaya Wamotu wakajaira Nguonaga Mariana baby mwere wako kagea kunyerere Nguonaga iromo ikoma Ekisi mumunya Mariana mwere waku wegathima Nyuaga maenga nyotoka Mwere waku wegathima Nyuaga wendonga nyotoka Na kuona tena sana MC mso waka shasho kegumo Kajim Kenywa Fire Extungusa Iletwe Ikoriri mangizo manani ni mekisiada Ikoriri mangizo manani ni mekisiada Nikyo daruta wera ndutaga na ngoro emwe Yani ndarĩkia wĩra njethaga mbeca ciakwa Na niĩ ndarĩkia wĩra njethaga mbeca ciakwa Igithia ngoma Ndengera indo Ndengera mbia Ndengera mbeca ciakwa Ndidia gwaku samba ngĩrĩmĩra macani Hapo sasa Ĩno ithe matichomo kuĩire ciana ciaku Tuajaba Tondũ wambia ciĩgwatia atĩ wathiĩ bengi mani Ũrenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara Igithia ngoma Nengera indo Nengera mbia Nengera mbeca ciakwa Pinches Lowland, how are you doing? Ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrũaru Imagine Njĩra warĩa kĩama ndĩwe mani ũgacokia Ithe ti mĩaka ĩrĩ na ndũrĩ warĩa kĩama Imũ ciakwa ndoyaga maheni hingo ciothe ndigithia ngoma Nengera indo, nengera mbia, nengera mbeca ciakwa Kamudu Marefenika Kaneka ajaba Kendi wa ajaba Show Cheza na kamera Generali Cheza na kamera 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 Cheza Salimia watu nyumbani kamera ndio hiyo Begi idio wa joki JUS Arsenal Joy Castle Canada Modimo Reithi
Ite mwede ka mwana kanini Aitu ne anje Akura kura ngana yenya Andi idio kuru toine Aitu vitondi kamwitare toa Andi kamutengura nari Imwitaga pioni wanyoneire Aya kwa aya kere toine Aitu vitondi kamwitare toa Andi kamutengura nari Imwitaga pioni wanyoneire Aya kwa aya kere All right. Ucio takere maruko ve Inere ni anina Ucio takere maruko ve Ia ura nina Toide Baito vitondi kamwitare toa Nandi kamutengura nari Imwitaga pioni wanyoneire Aya kwa aya keri Toine Baito vitondi kamwitare toa Nandi kamutengura Imwitaga pioni wanyoneire Aya kwa aya keri Mwana de mutare mwakinya motini One rugiri no akayaba Ando itoro kienyo githungu Sayura twanywire motini Ndware tata iware mwago Tondu agayago na itiko Ando itoro rebete ikombe Tena hivyo hivi Mokwera tware ya batini ne are tango ko yare Ando ya tina ya na ibindo anda itorere Ngoja Kere muone dancers kuja hapa tuindire nigetha ndemoni example kuja hapa kijana sema hapa ina rwimbo ru ugathigara mwena uyu unapita hii side tuindire generally kamera hii mwena uyu baba kuja hivi dancers hivi Hivo kuja sasa hapa sasa Hivo sasa Sayura twanywire motini Ndware tata iware mwago Tondu agayagwo na itiko Anda iturure meto ikombe Goso nengo zoza Ukamana ndiumeiria nengo ugiraira Ciana ikona gĩa kwĩaka Wamboiru na raiti mukere nyaga Heyo Ae haya Hivi Engo koria kiuria Ungitonyina atumia ri ungikatiane Wera Yana ikona gĩa kwĩaka Wamboiru na raiti mukere nyaga Ae haya Inawakana tonya thĩinĩ Inawakana tonya thĩinĩ Wana ndanyitagwo na njaro ya mũndũ anyitagwo nayo rĩa tonya thĩinĩ Tata wa ciana tonya thĩinĩ Tata wa ciana tonya thĩinĩ Wana ndanyitagwo Aya mũndũ anyitagwo nayo rĩa tonya thĩinĩ
veine waga kenge Tatawasia tonya thini Waga kenge Tatawasia tonya thini Waga kenge Mama wasia tonya thini Waga kenge Ukawasia tonya thini Waga kenge Bona ndanyitagwo na njaro ya motho anyitagwo nayo ria tonya thini Waga kenge Tatawasia tonya thini Neni oyo Ona we njoi tonya thini Dekwa veine Bona ndanyitagwo na njaro ya motho anyitagwo nayo ria Nya veine waga kenge Thutha wa ndagĩka nini nĩngũkũrehera Joshua Kamũthamaki anytime from now. na gĩkeno ngoro-inĩ yakwa Tũthiĩ. nĩkũgĩora ta na mũthamaki tondũ aranjĩrire ndĩharĩrie na nĩaroka matũikithanio gũgakĩana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkairaga tambura gĩkeno gĩkairaga tambura Leo Thunder Family mko juu tena sana. Noma sana. Yeah. Rĩrĩa gũkorio nũraheana ũhiki ũyũ kũrĩ mũthamaki Roho Mũtheru akaiga ndĩ haha na nĩ niĩ ũyũ ndĩramũheana gũgakĩana atĩa kũu igũrũ kĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkairaga tambura gĩkeno gĩkairaga tambura Show. Boa boa. Noma sana. Haya. Mapanga le. Hago sana que ukake mapanga lego. Mũndũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene amatũraga njimu moyaga cuma ona ũngĩarĩ mũhĩnjwa ire mũcibi mwena gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake niĩ ndingĩakũhingĩire Ingĩthete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona yo nĩ generali mũndũ ũrarorokona yo nĩ generali kau nĩ kamũra no tũkũina mubaya sana Mũndũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene amatũraga njimu moyaga cuma naona sana ona ũngĩarĩ mũhĩnjwa ire mũcibi mwena gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake
moja tu. Akijozi nekioreka. Ungwe katea kanja igozire. Ungwe katea kanja igozire. Tikiane vento ujagagetie. Tikiane vento ujagagetie. Mosa siduku na kuona sana, wacha kucomplain. Nyambuke Nyanjui, Julia Wodha ya Mangesho Masisi TV. Rakeri wagataka. Tige kuna kangurukite. Kire nangoma ingire madhare. Kire moro arui ingire Kenyatta. Inago daida entukandege. Inago daida entukandege. Kaende makwa matiuga gambu. Koro ya kweke uraga ndeja. Koro ya kweke uraga ndeja. Mugidine, tiraro tete, tu mugidine, toroga mele, yoni araikatato, andire hita, diga gotiga, indago zaida, ventu kandege, indago zaida, ventu kandege. 1, 2, 3, kamata. Jana. Amigo atea. Chonja. Amigo atea. Ndakwira guku uri andu marauga. Ginyanko yakwa etagwo Kimwaki. Mwena wa 87 yothiru. Sema ujama ako sawa. Na mundu etagwo Karo shi. Uga uko sawa sawa. Ukaimokitio mudogo. Ini ndio namurehe kahora. Mudogo. Ya, kwani atirika jana nora bounce. Karai ha. Ene ona reke ndigia thuri makiaria hau mwari. Yes. Kahora gitigira Mark George. Ugama hata mutanga uguo. Yeni uguo. Generale. Sana. Yes, jamani noma. Yeni. Uri. Tonire nake Keno. Kuma hau ri. Ungenda kwaria nake ri. Nie ndiriho. Okay. Ndagutigira. Yes. Kuhana te generali. Turi na uru. Mareto makwetagwo generali. Nima General John. Utoke kuona kuria social media. Facebook kwe. Facebook data kada ya Keno. Kada ya Keno. Ni Facebook. Ono Facebook peke yake. Oyo tu. YouTube. TikTok. No. Wako generali John. Wa Kenya. No akena muno. Kirore haria ogeithanie. Ogeithia andu eri atatu aria othe owe nginya andu akeno. Tiguo ni ria. Ni. Muriega erori a Inoro TV. Nie ngetwo General John kuma kuria Muranga. Andu hetagwo Karungangi. Nabe ngeithia jesi yako Keno yothe na ya Karungangi. Geithia Mama D. Ari hala githura 44. Joka geithia wa Jerry. Hau Karungangi. Joka geithia wa Steve. Wa Joki na Mami. Hakuna majama. Jesse ndame geithia. Wa keyboard ndamu geithia. Joka geithia wa Siro. Ari hala Karungangi. Wana kadakinyi hau. Wagirio hau. Ogeithĩtio muno by the way. Andu makenetio muno ni uini waku. Maina Two Bros ni muiguaga i. Maina Two Bros na kadegetagwo haha MC Chapo vipi na mundu wetagwo dagitari wa Kamau Alanet aruga maze generali ako fiti sana. Mundu wetagwo Karo ni ndakuona Karo ogeithie ciko muno ana maruga mani oraina teta wa ithaka wa Jeni. Wow. Tamaka. No me ro kinyita hawe. Weru weti upcoming. No enda gucoka guko. Ni no nyenda gucoka. Koguo uga nduri TikTok, uingire TikTok nigetha andu makorwo magikuona kuu. Uinage uguo kidogo nigetha andu magagikumenya tiguo. YouTube uga ona YouTube uingire kuu. No geretie kuina. Nire wagiria kuina. Nire wakorwo na rwimbo inite kana
Ndina ruo. No tiriroko ndirekondete. Ndurekondete. No wina ruo. Ndina ruo. Ndukinega chorus. Wendoreke ngwire mani uriru ningi woi mare nyo tumumu wanyikirire nie tuma mutwe chenuru ngiigwa kanda thuka handu kambebi makambebi kambebi kambebi makambebi kambebi kambebi makambebi kambebi ihwa riakwa woi mari ngoro. Nice. Taina regi. Wendoreke ngwire mani uriru ningi woi mare nyo tumumu wanyikirire nie tuma mutwe chenuru ngiigwa kanda thuka handu kambebi makambebi kambebi kambebi makambebi kambebi kambebi makambebi kambebi nyararita we nie ngerutako. Kaunega shika. Role model wake no. Jamaa akino. Role model waku wendete mwenye uriku? Nyendete waitha kawajeni muno. Kama gesima iro. Nwamenya ora kwenda gukuria. Tucokerere gikiuria kiu. Role model waku no. Nyendete Karaiko. Karaiko ni mundu kandika nyamu. Mundu kana kanyamu. Mundu. Na by the way ni oigwa hena waitha kamuingi muno. Yes. Nyukana wa noti ugo. Na ndone marauga ndio ina wega muno makiri kuri mwena wa Facebook. Na kwao ni Keno. We wa Keno? Aya, Keno. Keno tiguikara? Asa. Ni guciarirwo? Eni. Ni wageithia jamaa iria yaku rino nginya tumithikiririe. Ndamigeithia gitago Machete. Haya. Machete. Machete wa Keno. Machete. Okay. Machete wa Keno ageithike. Machete niwe watureheire muini uyu. Yes. By the way. Na akiuga no nginya ine. Yes, na watu wamefurahia tena sana. Kuna mwana wa Facebook live, YouTube live, Inoro TV na umere. Nero kamera yo meroragire Inoro TV na matu subscribe mwana wa Inoro TV na mafollow page ya Inoro FM nigetha turekaniririe. Mwiroragire Inoro TV. Inoro nikuo ni mucie wa aini othe. Na mu subscribe TikTok. Rewind and come back in selector. Camera neria. Kolege bro waja. Mwiroragire Inoro TV. Inoro nikuo mucie wa aini othe. Yes. Asa muke mekiatia. Aruga wena kotere tuge followers. Urakenda gukorwo subscribe. Merorege. Baromerire. Subscribe na baromerire mwena wa TikTok Inoro TV, YouTube Inoro TV, subscribe na Inoro FM page ni ya Inoro FM Facebook makoro magifollow. Hena kaundu watigia ori watu ni kubatie kuga. Asa. Ni warikia? Ndi sawa. No iganira? Ndi sawa. Pio. Utiri undu kwenda? Asa ndi sawa. Kana atia? Ndungenda gucoka ri. No gwenda kumamenyithia atiriri. Muthenya wa Saturday tucamanagia haria Small Villa Drift ya Keno. Na no nyende gucoka guku ringi. Ringi na ringi na maita maingi. Ni sawa. Very bright. Yes. Niki Mark no ni ndaga tugutukania nyimbo. Dance. Wa. Nimeona. Kudance. Neza donjo. Ati neza do? Unaweza? Donjo. Comment ni nyingi muno makiria. Yes. Ani na by the way imagine tulio ado 468 watu wa Facebook mnaniangusha. Wacha leo kushare. Let's show some love. Share. Nyamu nditako karimu na kuona ati Joy wewe hautaona mbinguni leo nikideka kwa lia wira wama. Kuga tu subscribe. Na ni YouTube channel yako by the way. Ni ufomu atiriri utwire Inoro TV ni muci wa tuginotana na Inoro ni muci wa ina wetu da gutura ni uthi uthondeke YouTube channel yako ngumethondeka nigetha turege tuka subscribe hau. Okay, sawa. Itigo niguo kuri TikTok witagwo Generali bado TikTok bado amakadara igire TikTok nigo ndatiga ngimwira haha atiriri ginya TikTok adwa Melissa jawira imwana uyu
kama ira ngigambagirio ngita kule thani getha ndicigue kana no ciroka ya TikTok ni ugubatara wingire sawa sawa niguingira no ntramya ni uguthie muritagwo Josh ndenda kuonia no na wabatiria andu 536 no wabatiria share watu wa Facebook watu wa YouTube kwa nini hamusubscribe mutira subscribe giguaga ngita icio ni getha tumenye kana no turaingira ni getha turehe kamuthamaki 1212 leo unioni John Mary kwa nini na complain pole sana hiyo dress bana Johnson Wajiko arauga atia ujamaliza tejo tiga kuharasi mwana wene no nginya ingire TikTok ni kuri uri TikTok ni kuri na maundu mothe ni kuri na Mark George enao niguo akawe nao niguo ona kaundu takau ndrona ati ni rona kuri ona gasai we nawe kama ironyithite mau sai ukamenya Joy wa macaria kiki maundu tatu no nginya ni we mundu mwa TikTok ndoyo na mundu au ne goinukia gwakwa Ngai nini uyu no goi kana na te no tuthi ngaka ni kori to TikTok kali Triza kiarinda kwa na muno makiria Joy na ngoja kamuthamaki ndio tunamaliza mundu gwitwa gitao generali tafadhali Lara Mwasti na kuona tena sana Santonio kama unakuona tena sana Joy rewind tena Timothy Njoroge ndenda kuigua gita mweno ucio ngi githomaga andu nigetha tuigue kana turi oni nimependa venye mumehandle huyu Gen Z kwanza DJ enyewe big up your big brother DJ Mark George J Mwash David Mathia na kuona sana Ezra Dungu na kuona sana Joy you have a big thank you Angeshi Mudhoga General John Kirudio naigua nenda marauga naigua nenda marakora igire ginya TikTok niguo ginya Facebook niguo ginya YouTube tugigambagirio ka tunyamu mwena uri ungi mundu netagwo eni no matena sana giguaga ginya gita icio ciraga iyo iraga bane keyboard uthie na nga generali thank you Tia Mark George Camero God bless you sana generali asante sana we love you by the way you have a great voice tukwendete mwana kuzagutia yeah good morning good akali dagi ate make up boneto magari boy yeah good morning now I want to introduce to you the one and only Joshua ka gita sioni gita mutidhake chezeni nisikie bisolo mzee wangu wa Kiswahili yako huku kamuthamaki kuongereire kiro anega ukinyira au Ngai maitio kadeko nikagoithagirio takagoitheria nini esa natumirwo marua nyaratakwa kinare kondo kare na pate mama kenjera ndikana tiga ngita kama urira ndacia macindano ngakiona marua ti maiganu niwega moke tuonane makenjera Joshua kamuthamaki ekonyore imunyaka nyondo wa gukora ogwa mzee wa Kiswahili uangalie kamera kuna kuangalia nyuma kuna kuangalia nyuma wale muthenya wa Jumapili kiana niwe ande kinyokwo haya geonere kiria kiganago gitainuka kaya na rugamo Kirambosko ito Angelina oya manyaka na nienjoy ngita othie tuka manengera ikeno mundu mwende agiriro njira noma sana Joy amaiko rakinyira enyitete ngita na mukwanjo Bosko amacharia na godi tugekinya guguko kwa inoro tokorio etatareirwo tambathi na twakinya mawi akenjera iweka wega Joshua kamuthamaki no menye na mane wangenia ingiuma na iria ndagwĩthereria na twakinya twakenire muno tondu kwareire twathako eri wao akagĩa tatawa gũtiarĩ tawa ugerie ndaũrirwo ngisi
nemo iretu onaika iria kenama ena giata nyanya yaiga njoro cine yureire uciaroe toke inoka ne soimariyo nya iretu makiuga rugweti wajeri ne tomo tinagia gasuje mundu ainoke kwao turia keithothe ijitagwo kamuthamaki na hamwerende basara ijitagwo kamuthamaki na hamwerende basara siakwa simagoro kehuragwo na sireko ninyatago kware no nĩndigwe aikie Wandwa jareria gĩkũyũ gĩthũkũ nĩkĩndicaga Ijeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Ijeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Sure. No mansa. Katoinerone basara. Akorone doetene. Ewe karota ya Mariamu. Igyoire na jamu. Matugenda niretene. Na maheti akamuthamaki. Nĩndigwo ya waikie wandwa jareria kauyo wanda nĩnũkĩndicaga jeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane jeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Wairi mondoka arumi andu othe otire na batanake Ngai igana kuria ndothe uria mwendaine na Kamau kionania ica mutoka njohia metiga methaini wiruke nyue njohi yaku ana wikire gikabu nokire mone gukua wairimu kwiriho miana oiye wairimu Nĩwona ndiĩtarieni Agwire Yaba Tigara niwe Wairimo Solo Kararia Tutulekaga tunywe njohi wairimu na ndũrĩkĩre mathithi Ngwĩrore na mũnyaka tondũ wahonoka ciarega Wairimu Kamau ti waira tiwe wa mbere gũteo warĩ ũratana Zipora tigĩirwo Uganda no nĩatigĩirwo kĩheo Wairimu tondũ nĩatuĩte nyina na ithe Wairimu nĩwona ndiĩtarieni Mwana wa Facebook tushare kushare Mwasana kuona sana Dangote Junior Kajoshua mwethe karauma mwaki mwethe mashini isiye sawa Kwani kuliendaje last time? Kwani kuna mtu alinuna? Yotige kwehũra na nja Wairimu ũcio mwanake ndangĩcoka ono ngĩgagatia maitho kamaina ndũngĩmona rĩngĩ ona ithatire thiru Wairimu rĩrĩa gwĩtĩa nake ũkĩũraga kĩrabu-inĩ ũgĩtĩtagĩrĩria njohi ũkĩarakagia na gĩthũngũ Wairimu atĩ Gĩkũyũ ndũngĩmenya Wairimu nĩwona ndiĩtarieni Wairimu nĩwona ndiĩtarieni Shomora Nyambuke Nyanjui na kuona sana watu wanasema waonyeshe mtu wa backup. Haya. Ana jezi yake. Ana mbogi.
Omero sana. Kioyo. Oi, oi. Yo que bueno yo amo Omero. Giro agweso galo tikereruo Muhonda kora mwale wa maito ajagire yanarute Namugetie nakiawaro menya gyogo wasogotha menya kwiguriria Namugetie nakiawaro menya gyogo wasogotha menya kwiguriria Shamora. Ngana dumae nogetuka tokainoka tene na cukuru motire thitima ngakerigo mothomaga atia ningi atiri kae mwagire rimo bataimu na ciari matire mamenyithio ye ningi atiri kae mwagire rimo bataimu na ciari matire mamenyithio aigua We. Rubekea Aba ina. Sure. Págale. Látiga. Mokawa mere kwari mwiyoko wateo tao idoma Inyo na baba kende ke agito na ke achereria kwendia mitaro Wisokere migunda thikũ ici ti mĩonekie hana ta ndũma cia mwanake Wisokere migunda thikũ ici ti mĩonekie hana ta ndũma cia mwanake Yenie Kera kuojarie na togoro tole koimba masa kare kege ona njera-ini tondu radio githuraga mata ningi atere kairio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga ningi atere kairio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire nawe mwetu aruse andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra imenda o makuone nawe mwetu ajoi andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra imenda o makuone Hey! Shamora. Ona mahinda tũkĩgũra kĩngĩ. Ukojinora Image ona maitho Otajato tukoe Agothi wako Kekata imbele alusine Shamora. Mage ona maitho Otajato tukoe Agothi wako Kekata imbele alusine Osungore oro naria aduwe na tuwa twarusi uhanditwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuri wa maraya amenya endwa wake wothe warĩ wa mũthuri Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuri wa maraya amenya endwa wake wothe warĩ wa mũthuri we
Ucio ni ahitirie. Muno. Kora Lucy ni onetera tawa esi ndangĩaitire. Agĩbura na basi ta. Lucy kora ni onire tata wa esi. Agĩrĩ mwe. Lucy ni onirio mathao. Ora gwa karagio nja. Uruma o mbere ya ciana. Nĩguo akarĩa acoke kwao. Lucy ũcio aitire gatwo nĩ mũthuri we maraya. Amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri. Lucy ũcio aitire gatwo nĩ mũthuri we maraya. Amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri we. Wokera Usua Tito. Tumaruga rest in peace. Maratuma emojis cia kũrĩra cia Lucy. Tume wana. Ũbũrũri-inĩ. Rĩu nĩ gũcakaya maracakaya gĩkuũ kĩa Lucy gwa kahinda gaka. Ngai. Ai. Gacambi wa mũkora. Rĩu nĩ twacemania nyumbũrĩro rĩa wendaga. Ĩnjũĩ harĩ na hinya kuga Joshua aĩramĩ. Ona akana gũtarĩria ũrĩa wĩiguaga ngoro. No takĩhoteka njũria njĩra niĩ kwĩrĩre. Ũngĩenda kuona Silva tiũgacienje mahiga-inĩ. Ũngĩenda kũmenya Ngai thiũthome kĩrĩkanĩro. Ũngĩenda kũmenya Zino thiũkaice kĩrĩma-inĩ. Ũngĩbatario nĩ wendo niĩ nĩngũkũhe. Akeno Epa. Fiesta. Joshua Kamudamaki. Andũ othe nĩ nyinaga nĩ nyonaga nĩ ũkaga. Ũrora ũgĩthũgũthwo rĩgatagatĩ ka andũ. Na ngamenya nyĩmbo ciakwa irakũingĩra ta cindano. Ndaurũka ũngeithagio ũkanjĩra Ngai andathime. Haki, ubarikiwa tena sana. Haki, napenda nyimbo zako Haki. Ũngĩenda kuona Silva thiũgacienje mahiga-inĩ. Kũmenya Ngai thiũthome kĩrĩkanĩro. Ũngĩenda kũmenya Zino thiũkaice kĩrĩma-inĩ. Ũngĩbatario nĩ wendo niĩ nĩngũkũhe. Naweza kuhug. Ikare ũmũrehire gũkũ. Niko na makeup. Are you married? Ati unaambiwa uko na dansa wa nguvu. Ũndũ wothe mũgĩtari nĩarĩ mĩere oro. Bamĩrĩ nĩcinyonagia harĩ ũtũũra kũrĩa ngoro. No mahinda ngũheaga wĩruge na wĩiyũre. No mũndũ ũracaria njĩra aragia nĩ gwakererwo. Ũngĩenda kuona Silva thiũgacienje mahiga-inĩ. Ũngĩenda kũmenya Ngai thiũthome kĩrĩkanĩro. Ũngĩenda kũmenya Zino thiũkaice kĩrĩma-inĩ. Ũngĩbatario nĩ wendo hoya niĩ nĩngũkũhe. Ũngĩbatario nĩ wendo hoya niĩ nĩngũkũhe. Leo ni noma. Timu yetu ya kamera leo ni mbaya. Sijui kumeenda aje. Noma sana. Watu wanafurahia tena kwa comments. Thank you so much. Kana na adero. Vipi sana?
nake hakiingi ngoro nyondo waku wake karigo mwikate oi teguane nawe ndaririkana mwendwa miaka mingi mwendwa ando igero niye anyu tukiendana nawe Yoi murata ndari tutiaetanetie athire ta mundu wiketie na kiano eririe guguthaitho kijikeria moko kiuga miaria yakora igwe icama makandu solo tunangoja combination gani hiyo Holire mwana ciandeo kingera thitendi getiga gitama ithori matune mawendo jokia kwaririo kimwira tibio raikeire ukimwira ndari undu ana athia karore gwake nago thino munyendiu rihagirwo thino Wako mugithira ngiona wakwa ndugacoka Kisanura nigatuike ndutura karimo Wako mugithira ngiona ako akunyenda Shasha nawaona sana waboi wale wagaro ya mwana wa TikTok live Inooro TV tunakuona tena sana imetoka ni aje Olive mwana si ateo kira ditenji Ukitiga gitama idhori matune mawendo Tokia kwa lirio kimwira tibio raikeje Wani kimwira ndari undu ahana yakarore gwake Nago thino munyendiu ehagirwo thino Moko mugithira ngiona wakwa ndugacoka Gisanura ndigatuike ndutura karimo Moko mugithira ngiona wakwa ndugacoka Gipoko amugira ngiona wakwa ndigacoka Anekiora kirora Kora ndi arigwa atiri Mothe behave tamo no igwa ndira osoda Atia Kora mogoro igoro Mundo wa kamera utondira tusia kama thamaki gakeina Oi Kareke keruo ndakuhutia maedia ajia kurira Ndamenya ti tugetigana Teranire ireko acie murio Ndithire ngiumira wira-ini ngacuka thitenji yakwanyu Ngengũiyĩre tũgatũranie sweetie Camera person Italians Oe ndũga mũnyendi gũiyĩtarago na maki Haya Thũre ngoma na ngoro yothe Ũcio angĩkorwo akũingĩrĩire Kana gatũnyerera ciarie ũkuĩ Makona ti wega tũhikania Gatũmenie ndĩrute muoyo rĩu Aigua Mapangale Mabambo Ejoe mutumia wa gwitũ wetire ndikagĩa na mũka Ejoe mutumia wa gwitũ wetire ndikagĩa na mũka Ejoe mutumia wa gwitũ wetire ndikagĩa na mũka Uciararaga gĩthiĩ no tuko
Ondaibeka kahũa cia kaihũria na no agĩkorwo athiĩte kwa anyuĩ tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ wana ndamenya matũkwĩhumbe mũrĩ Eguti amateke kana ndĩmũnyuithie John kĩnyite guoko rĩu tũinũke tũgatũratĩtiga wĩwene tezo ndaritinyaga ũkĩmetĩkia switi-inĩ wora ndũgakoroge mũthingi witũ tondũ wendari no nyendete mahuto na matũtigia hamwe switi Musene ae switi tumarere jaro dokama dikerie ando musene ae switi tumarere jaro dokama dikerie enyewe tukue tunavaa red Magia kwene kwa gokia gai tumarere jaro dokama dikerie Magia kwene kwa gokia gai tumarere jaro dokama dikerie ando musene ae switi tumarere jaro dokama dikerie ando musene ae switi tumarere jaro dokama dikerie Cheza Joshua Kamudhamaki ndani ya Inoro TV Inoro FM Pepe Solo tona ra eke Pepe Solo aleire mumuhaira kioyo oyo nake uri nini bana yo kijaji Mura ta do tiguanagirwo na verigo to oie ugagia mwene iye akorathia ta tondo anyigiro dukoroni ni na watuka ciagago ngoro-ini abinare uno kiyatukanie na goka omenye na sira morito ingirama ito igoro ria wendo waku ogemunio yani mweko wake akurathia ta no kisi ule wae na oraga anga kina mwili wakwa ginya watu manyone ndeithie rore anda gwisi yanga na kurosuku ya thitima Sabina leo no kinyatikanie na agagoka umenye na sira urito ingirama ito igoro ria wendo waku ugimunio ngiudononie mweko wake murumu Dancers for hire hawa wafutwe kazi yao hawafutwe kazi Ediresi emilia sira imamwana osio ina kendaliwa eriko iye ginya wakyo na nende idhiro ria thi andagwisi yangana kurusuku ya thitima madanza wa Inoro Sabina leo no kinyatikanie na wagoka omenye na sira morito ingirama ito igoro ria wendo waku ugimunio ngiudononie mweko wake moromu Tiamenda wa DJ Mark George na Steve Emilia sira imamwana osio ina kendaliwa geriko iye wakyo na tegemu mawendo amai mwana tirongo ona we wana seraja na karero haune sana hauna kinya Sabina leo no kinyatikanie na wagagoka
ũmenye wĩna cira mũritũ ingĩũra maitũ igũrũ rĩa wendo waku ũngĩũra na wokũra mwĩhoko wake ciana ũcoke uga ciana ciana ciarĩrĩrio ciana nĩ cia Ngai nĩ cia Ngai mwana ti rũngũ ciana na akarerwo indire cira indemithia cira ima mwana ũcio wĩnake ndariwagĩrĩre riko igĩgwa kĩo ona tingĩmuma wendo wa maĩ mwana ti rũngũ ona wewe na ciara nja na karerwo onie nĩwe Anjoy oi no nginya tikarangai na wagoka ũmenye wĩna cira mũritũ ingĩũra maĩ igũrũ rĩa wendo waku ũngĩmũnio ngĩtenonie mwĩhoko wake Ogoregol Mwendo wakwa Naomi twatiganire atĩ andarie na wendo witũ twendanire twĩtine mwendo wakwa Naomi njiguaga ũru ndamenya wendo witũ twendanire twĩtine mwendo wakwa Naomi twatiganire atĩ andarie na wendo witũ twendanire twĩtine nja Jani Mary okona marikaro to ewanirio ne karata nyokekenia Jani Mary okona marikaro to ewanirio na karata nyokekenia Oi Odoma kia Sana kwa Naomi Ziguaga ode ndamenya wendo witũ warĩko yotao andũ Jani Mary okona marikoro thĩ wenirio na kana atanyokekenia Oi MC Peter Magashasha Mary Felix Kamau Loi Mashete Mugashege Judges andũ Jani Mary okona marikoro thĩ wenirio na kana atanyokekenia Nani yakwa Naomi wale wa tondũ namo maeni twaria nini tutia moi watu wanachukulia vitu serious ona ati Naomi nini I'm domestic kwa nini mnatusiana domestic animals Mwendo wakwa Naomi twatiganire atĩ andarie na wendo witũ twendanire twĩtine mwendo wakwa Naomi njiguaga ũndũ ndamenya wendo witũ warĩko weta mwendo wakwa Naomi twatiganire atĩ andarie na wendo witũ warĩko weta Naomi Zanda family leo muna choma tuna sana kwani leo mmekula nini Wendo Veronica nike utuma ujire niĩ ndũkũnyenda Wendo Veronica nike utuma ujire niĩ ndũkũnyenda na uitwendanire mahendi yawe ũrĩ mwarimũ na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane andũ mathiĩ kũgĩrĩra ibuku gwaku nyũmba akoka ekisi ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmĩgua Alikia sukuru Wando nenda kionire wĩra na gĩke gĩa kĩrũga Okaga wĩra-inĩ
Ukaiga mwari wa maitu njeto tonane Ukaiga na nie Maitu itore thibitari ari murwaru muno Na ninge tia rutha Twathie thinema cia wendo maica maiguru Sabina Kajari Tete King John White Kwanza Nsete Scott Joseph Helen Tony Mugenge Yeduke wa Nyokavi Ken Kanyoto Fred Kiongozi Nganga Triple M Moraya Wendo ndirageria Ukoma gukare mana mani keno anahe Ikiande nakio Dariri kana ndirona tandere muko Kari une wandiga Otikero ndo maedia ndiye kuhoya ngai Kanyirika mwene Kamoinagia inde yake ana inde jono Divas Cosmetic Nakuona sana Vijimson Oni yako Abura Studio Munyere wa ya Brian mtetezi wa moto wa Kajaira Wendo ndirageria Ukama ukare mana mani keno anahe Ikio ni nakio Dariri kana ndirona tandiri muko Nari une wandiga Otikero nduma india ni kuhoya ngai Kanyirika mwene Kamoinagia inde yake ana inde Vegedi, anda apa dioro Vegedi, kaya nano tulio nana Vegedi, anda apa dioro Vegedi, kaya nano tulio nana Washira Spotless Mwana wa Kirugaya Vegedi, anda apa dioro Vegedi, kaya nano tulio nana Shamora Vegedi, anda apa dioro Vegedi, kaya nano tulio nana We Ima Avena Gita Bete Achapa nikari Bete no Joshua Kamodamaki Dudu maturagai, onorido tigokora Iwe neti kwenda gwakwa, ni wendo atumire, ni ngutware gwakwa Joyce Wiriria twarie, dudu maturagai, onorido tigokora Joyce Wabambo Hapo sana My favorite song Unasema nini Mwiro mugundai, kwaranaga na kinyai Nagwakamenya nake, atene wa ikire Inake hande kũrigwo Joyce Ũrĩa ngera ciari, mamenyo tũire gwakwa Atene oe Mwiro mugundai Taranaga na ikinyai Nyukwa kamenya nake Atene wa ikirie Kamura maki Shower No sana
Niguona gereire tukamenyithia ciari ati no ikire ona gutuika ndire na hinya muingi no ndigiaga gathenge ikangirio ni aciari Joyce niguona gereire tukamenyithia ciari ati no ikire Joyce napenda sana hiyo wana rongo kera Mulero mugudae tarana na kinyae tugakamenya nake ati no aikire Indi na kiane kuri wa Joyce uria ngera ciani mamenyoteire gwakwa ati neo mulero mugudae tarana na kinyae tugakamenya nake ati no aikire kamuthamaki wega oguo acio matige kinya kai tuthakaga piano babia kurwa machini githakirwo piano ngire tukamenyithia ciari ati no aikire agutuika ndire na hinya muingi no ndigiaga gathenge ikangirio ni aciari niguona gereire tukamenyithia ciari ati no aikire Joyce Nama ine kama thamaki kabuda Joshua kama thamaki noma tena sana washabiki wa Padas leka aria nguigite ndire ni thenya riongi na mangi tura mindira manioro na mekire mibuto nyite ciero kero ni wimbo murio ni na magego subidi mwega no ingia ne sumu umenyagirira itairia ririko guku kanyina wakwa tothie guku kanyina wakwa tothie Gito atango kageithia hata Solo Sikwani kanajua good dance Nyana ndiedi anakaroga kuno Iya roe gagate ciura Tegia kiambere ando akamerie Ya iga ine kamerie seninge Kira keigwa thege kwa haleluya Ya mahine na ade muno Ukue guku kanyina gakwa tothie Ukue guku kanyina gakwa tothie Igito gatango kageithia rataso Muthe ndikuruga na kanitha ni una bia Nithayo Wadirikania hindi iho Nyona nyetia na karangu noe Atia garoe gagatege ciura Tegia kiambere ando akamerie Gaga iga kamerie seninge Kira keigwa thege kwa iga haleluya Athi maini na athi mono Ukue guku kanyina kwa tothie Ukue guku kanyina kwa tothie Tuthie gwito atango kageithia ata Guku kanyina kwa tothie Ukue guku kanyina kwa tothie Tuthie gwito atango kageithia ata Ino tatimo na gukue Agago Gukue Shidwe sana Oi Areke Odo Wenda Odo kwa atiga goita maithori Ona keje na nguo cigandũkũ Ndathiĩ wega ndotare na kĩgio Nĩkũremwo nĩ gũkwĩra umio thĩ Tondũ ndonanie no kũgera ngero Ona ndĩite ndige maitũ akĩrĩra
anade itendi maito akirira Igomo Ewatuekia kutakiramu Inacio ciana ikara ikiokoeka Citora mami wawathireko Kariko ni thanga waguciariria Ecoka gukanira akenda cio tuko Ukenugaga tunyua kuarana Ukenugaga tunyua kuarana Aramanyata Ekandi batibia Yekai baba kaenda gwekiria tia Tondo makano nginya ngathingira Nyarite maithori Ikumasiru wakwa karekia gukua Atamenyete kujita kamuthamaki Koma ni mulu athekaga gukirirwo Gikoma ni mulu athekaga gukirirwo Joshua Kamabaki Ya Kagoherera Watu wako na uchokozi hii town Wakamuthiru ndaikiria korokoro Imugekenyi wa mbia cia aramu no ureiku itie Agora nguo gekagire ringari Kana mahoya makungai yake maigue Utore othe kagirirwo ni tuturu Utore othe kagirirwo ni tuturu Nate kuina kuona sana Ken Moshiri Wilson Kenjoroge Stantonia Kamau Magi Jona Riza Kero na kuona sana Roy Rinki Yende sana Sami Sam Unasema uko locked tena sana Chola Vamos Tamaki Johnson Wanjiko na kuona sana na Tequina Roy Rinki Iko tambaricha Ina kama Tamaki Ina Kala dansi diko is Itana imathe duthani kujira tikainerewa Utanahikania nake ndike wa kanitha Na njaragia thiomire itakiguo ni andu athi Thita ndeka 50 Igwikayetia Nembere riutietia Ietia ni ucokera no kai ni wendo Akorwo maitia Ningetetera iguru Tondu ni Ngai waigira wendo ni riathani Anie Omenya ndegoto Ogaria nini gotuoka Hani Iranetie Muja wanyure kwenda Ajerire ono menda imono acidwe Itio nuetaga Itio tungorogu Tondu ni nyiteire wayo Etere irio moyo Babanyu Ajikireire kabio Hindere akanyona Anywa kadatha na meiwe Maitugware ricokirwo ta mukaroti Na aganire ta betũrwo agĩkana Jesu Anie Kemathia No,
kaniro atona ndaona okani watuikako otomire tokani kanire wasigo na nigwa ngaruru kaona nena watho nikuika kureirio na kunywa mai juria kai wako akiuria oranyarira Yokiwa wale ote tana wado ikai Gogo dule wa mume Tusokere Ona kinyane doka Goigwe Kihanya Chigwe ketuo gogo Ini kuika Kore iyo na kore amudo Choria kai wako akiuria oranyarira Yokiwa wale ote tana wado ikai Gogo dule wa mume Nyokoro ondo kunyenda Igero mokoro liwe Akikoro Tukiwa maoya makwa Nikunywa daya Apea tukona na igoro Wakora ingulite Vairo ya ditanga Aibuko inea moa Akora dure Era Original Gambo Ya Kilodia Amasaria Kazi Tadoni odiora diesi Como diria kereke ngoyo Inove tere mwene Ona tamuare ona Leuda metoire Maidori magekeno Na maidori makea Mothe maimaga maigo Devi Ebura sera wakundo kana rumerio arosio ndomenyago Galieta leijini ona bodiere thaka eta gothikirembo urire moke unero garorero akukuri kana goyane Devi Wamo Winbet. How are you doing, Devi? Salimiana Jombes Ana Kwendo nere kagia itimo biane kagia de itomaga moduriete mwana wake mothe iresia goratha ikia kuma thutha onge gwitaga maito njoki Wokera Waida kamera na nanda kwira uthaka wa mundurume ukoragwo ricirigio ngenda kunanio ndari na thiomi ciothe cia thi no ugambire ciri na wathie kanitha-ini wetha muhiki mwega aracia ngiri magana Oricirigio ngenda kunanio ndari na thiomi ciothe cia thi o ugambire ciri na wathie kanitha-ini wenda muhiki mwega aracia ngiri magana Pesa Reke kwira cikomunikereti-ini omenyaga ruo rwake ndacoka kwi maitũ o ũcio takatiga kũnjĩta mwana wake maitũ noe kĩboko tondũ ũcio takatiga ona ingĩtuĩka kĩonje maitũ noe kĩboko tondũ ũcio takatiga ona ingĩtuĩka kĩonje dakika za mwisho Okay. Unaridhora jikia Mundu wa kamera ta mwananie na kamera akejikia ritho riu Neigabu ndĩraiganania ya wendo itũ tutithanie nyongerere nyone bainda yaguo mĩaka ĩrĩ ti mĩnini o kĩrĩa ciakwa bengi yakwa no kũruta wandire karimu bengi yakwa no kũruta wandire karimu nĩ wakĩndire mũhugo o hendo wakama ithabu rĩ mamainasi tũgũtuĩka ata ithabu rĩ mamainasi tũgũtuĩka ata aiwa Kiajoke nĩgetha ngũcokeria Thimete na ngamenya gũikarania nawe ngakua ndĩ mũthĩni mũno ta
kari ginya nyuma wenda okode maisa ukinaga muno ngutwarete anduraria ngukunaga zoi ngutwarete anduraria ngukunaga zoi ni wakindire muguo ndo kama idhaburu maminasi tugutekarata idhaburu maminasi tugutekarata Wisho Alvani Kenjuria todie koinge kwera direna kendo waragia ta mwana raiti cia kodingiciona Reitare pesa no tena se no uneke keigana no tena se no uneke keigana ngoni wa kendire muguo ndo kama idhaburu maminasi togote karata idhaburu maminasi togote karata Solo Benyamin ndagika ithatu Olire no kiura kaimana gathoni olire na tari mikongo gathoni na kiguru oketania na mami wanyu gathoni ndare kura gucaria mbeca gathoni njikateke oiki Dakinya mozi dae horo kirira muno nemahetia mariko ekire maitu gwakira kara mahetanirie na mami wanyu gathoni okira kaimana Maina wegire maithori tiga kurira maiciti Njoe koindo irathire munyeni nikiriraga Mairo inya sauri kiambo maina ndo kianganire Maiciti ndakuhe pole tondu nduraga githumu Taitanire na mami wito akanyinga ta moci akajera ndarenda kunyona wakendina hadhara akiuga mundu uria ukarikia ndiakari hadhareo Ona hau Abuirie mwana na koi ugicoka ukiraga nyungu coka mucie hathara taro gathoni nie ninguria andu majigwaga kigwita gathoni magatheka makenga urira gathoni manyindoreire Ndeaga mbica yaku ndakuona ngarira muno ndamenya ndikuria wathire Gaimoni ngoro niye ngeyuria kana nigakuona gathoni njoko ni thayo Ngoi etwekire mukwa mwana kigwa kigaragara ngicoka nguthie gukima irio muthoni akiraga nyungu ndera mami bitu ni coria kenjera ndarenda kuigua akiuga coria nindeire muthungu ngirathi ciake Akeruta nguo ceka nyumba agicikaria nanja akijera ndarenda kunyona wake ndina hathara na akiuga muthomaki wa ikia ndiukari hathare Solo Chiguanga ndakumisi mono athoni ko ya pisa yaku agorore rangaita maithori gathoni na kaigwa uru tuthoka wiki tumaga ngwende gathoni pani ure ina metugo mea gathoni nikio ngwendete Jaga pisa yaku ndakuona karira muno ndamenya ndikuria wathire Gaimoni ngoro niye ngeyuria kana nigakuona gathoni njoko ni thayo Ngoi etwekire mukwa mwana kigwa kigaragara ngicoka nguthie gukima irio muthoni ngiraga nyungu ndera mami bitu ni coria kenjera ndarenda kuigua akiuga coria nindeire muthungu ngirathi ciake Akeruta nguo cekwa nyumba agicikania nanja akijera ndarenda kunyona wake ndina hathara na akiuga muthomaki wa ikia ndiakari hathara We atukombire todie gita todie piano Chiguanga ndakumisi mono gathoni ko ya pisa yaku kamirore rangaita maithori gathoni na kaigwa uru tuthoka wiki tumaga ngwende gathoni pani ure na metugo mega gathoni nikio ngwendete Mimi iko good manners Jaga mbica yaku ndakuona karira muno ndamenya ndikuria wathire Gaimoni ngoro niye ngeyuria kana nigakuona gathoni njoko ni thayo Athoni
mwisho Yogo Ayu nene manyete otoire o enagia no ni koroine yako akeliwo o enagia gitoga gune nake oyo nenjigwete uria we unjambetie nenjigwete na inoro nango nangatheti akeliwo ngo enagia gitonge kana nore enoko kenani okinyona na mwana akona na mwana ke okajira ni wathoguo ni uri kucio wathoguo ukwaragiro riri ajoi wewe wana kare oru mwana ke oyo ni kwaragiro riri tondo ndirikana wega kamuthamaki tene kwariro riri wega tucoke twigangare thina waku winako ukinyona na mwire tu tinda okenegena ndakona na mwana ke okajira ni wathoguo ni uri kucio wathoguo riri aine gotiondo irikana wega riria twathiete pati Nyeri tugikora mothe saitu nari murata waku mwaheire githukia tongo na vangi niguo ngome na mukiinuka nake 1 2 3 kamade wahota tara kamera no geithie mashabiki muci turikiririe tabarira nini njitagwo uguo njitagwo basara na kanitha njitagwo Joshua Kamuthamaki na ni njugaga no Ngai na thengio muno njoi ni undu wa gitio tutiregaine kore tweregaine gutiari kwega uguo no Ngai ni mwega ati ni wakinya guku andu anorete o ni ndigwire ya Kai ui riu ni ko hana uguo tuina andu aya tuina ana uguo na riu ni rucio muthenya wa Sunday ngaira kundu gwitwo Padus Lounge Thika Gatitu na mundu wothe ungenda kuni support TikTok jitagwo Kamuthamaki, Facebook jitagwo Kamuthamaki, YouTube Joshua Kamuthamaki na kundu guothe namba yakwa ya thimu ungenda kunjitira makomia na Facebook na TikTok ni majoi Joshua Kamuthamaki dakira namba yakwa ya thimu ni 0713 Aiya 775 aiya 085 thimu ni ya wira ni ndihikanitie ya yake yo the wahikania nginya umuthi eteire merenderu Mark George mwana wetu ndukandu eria tatu ugeithanie tukiinuka nie niguithia mami yes niguithia baba Kijua. sister ciakwa cieri na niguithia muthungu haria nyinaga muthenya wa kiumia tokibe wa Padas niguithia mundu to kinuthia na andu aria angi othe judges wa boyo Idrich Fashions pau athika andu othe ona to mwaka othe ndimakimenye yes no Ngai amurathime ni kunyitirira na ni njui ni tuguka ringi ni undu wa Ngai yes thengio muno njoi wa macio no nginya tungiuka ringi tiguo asante thank you etagwo Joshua Kamuthamaki no tuma nake muthenya wa umuthi tuma na timu itu ire gutunyitirire wega muno makiria mwena wa graphics tuma na Nelson Kamau ado wa kamera oleo mmeweza mbaya tuma na Brian tuma na Jemo tuma na Sir Steve Gitonga aka Tosh kai nyaragire na Tosh kai mwena wa sound leo imekuwa noma tena sana Wesley big up thank you so much negatho muno makiria mundu gwitwo Mose studio operator thank you so much mwena wa Inoro FM tuma na Shohi wa Idafethi na mundu gwitwo Gordon uria gutunyitirire kure mwena wa online kure mwena wa Facebook Inoro FM thank you so much mundu gwitwo Gordon we love you so much dancers aito amuthenya wa umuthi Thunder family thank you so much tuma na production assistants na mundu uria guteithagia kure assistant na mundu uria guteithagia kure kwa social media etagwo Nelly mena Jonah tugikonyore yes no ante mundu ante mundu gwitwo Regina director thank you so much Regina we love you thank you so much and of course producer wetu the one and only Alice thank you mama we love you so much
Mundu wito DJ Mark George ndukirekereria mwena ucio tu. Thank you muno mwiroreri ucio tugagicemania o rucini kama kawaida tabarira ya Mwegariko Live tuna Njuguna wa Wairimu naguo hwaini tugagicemania haria Quiff Sound Station haria Guruvani Mwea kama kawaida. Sunday Club Kaosh Kasarani ibada kama kawaida. Jitago DJ Mark George Msapiri nani mwingine wewe Ni jitagwo Joy wa Macharia tucemani naye muthenya wa Monday thiini wa Inoro FM thiini wa tabarira yako ihoria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 cia hwaini tuna mundu gwitwo Jomo wa Nyathira. Have a good night, we love you so much. Thank you ndo akwirora Inoro TV na guthikira Inoro FM tukwendete muno na tugagutia next Friday. Rwimbo ruru ni rwa mundu witagwo ka 90K ndikwemena ringi inakie hakiki munoma inare boruru waruo nidea na kite kuigana atemya kamiki araha nidea na kite kuigana DJ Mark George in the mix.